Ngatho cia mwanya mwiroreri witũ kwa Mombis TV oro hamwe na Gikeno TV gakunyita ugeni ni tondu muthenya wa umuthi ni tucemanitie na Mary Heseh Ndungu tiria mbere ni njona ni murigitwo agikoretwo agithiete ku tondu tutikaraga muno tutaranirie na Mary wa Heseh na riu Mary ni arutire nguo agicoka kanitha makiguana na muthuri wake riu twenda tumenye Mary akoretwo ahana atia. Mbere nende ndukire kiambia tugeithie. Mary, karibu sana. No ugato tukiria. Tuiginya live kwa Mary wa Heseh Ndungu YouTube. Riu uri tondu ndwera andu no. Ndamugeithia eroreri a Gikeno TV, Mobi TV na channel ya Mary Heseh Ndungu. Na ndire na kauru no he undu wa mera ati ndirarutire nguo. Ni ndonire ta warutire nguo iria cia Heseh Ndungu cia comedy Ndienui aca ndureinui twagicokereirie guku uguo merage ni nguo ire makanyita ni nguo iria Mary ekagira mugutho awe wohagira ha iguru wohagira no ari muthaka muno naguo korahutia mukonyo atirere ndikire na oru tondu mwirare twara twakwa tonda okunjamaria kunyamaria no ndikire na oru ngwendaga agathathagũria ũhoro ũcio ndi atĩa ndi nguo iriku Mary ni arutire nguo cia muthuri akiuga ekwenda gwĩkĩra nguo cia Mary we mwenyewe tondu na ni mwiri ngi mundu ni ikaraga handu kahana ta wagũrũka niguo na gwita kwiragwo atiriri wendo ri ni munyamarania no wende mundu muno kiundu kiu gigukue uyu ukonaga ta gutari thingi no riu ni ndiramenyire ni kuri thingi na ndiroronete ndambiriria gucenjia mind no riu ri uhoro wa mari ni honokete riu ni kuhonoka ndirahonokire ndu ngi ndiramuinagira ndi Mary riu ni honokete na ndukanjurie kai ndiratura na kiremba itari muhonoku ndirai muhonoku no gukuru itarakuritwo ndi mukure for now na ndirenda gutungatira mwathani na ndirakira mwathani andeithie ni andu ingi muno makoretwo makinegena ni nie miricokia nguo ni warekia brand yaku andu ene mukuheni marakuhenia ni ngwenda kumwira ati ti andu mahenetie ni njiguithikite na ngoro yakwa ngaigua atiriri maundu mangi ndiona no maritu mundu agika ndirekiraga nguo kana gakwa kehu ni ukoe gakambiririe kunjita Heseh Ndungu na ni kanini ari kanini ndu akira kambia kairi kakambiriria kunjita Heseh Ndungu ndona ni go confuse mwana ucio tondu riria Heseh Ndungu ariuka ri ni aririgwo Heseh Ndungu no na maturanagia na Heseh Ndungu nyumba so undu ucio uratuma ndu akwenda kugarurira mitugo na miikarire ya ukurinu na unduire witu uria twitikitie ndiona ni wega njoke ndageririe guthiuruka mugumo nyone kana ni ngugaruruka nduike muthuri ndiona bana ni kwarema riria kuraremire na ni ndiramenya kaba njoke kwa Ngai tondu no kuo muico riu ndakira mwathani andeithie na nigetha hote guikara ta wendi wake yes amen na ngakena muno angikorwo ni urandutira wira twarutanagira wira wa irumi tukianjiriria wera kamagana kiugo ngamba ngahauka na niona thaici ni urandutira wira ucio ni undu wa gucokeria Ngai ngatho Jesu ni honokanagia riu ri Mary kwina muhuhu ati Mary ni macokanirwo na muthuri wake na kiu nikio gitumi kinene kia Mary kuruta nguo na agithi kuria kwa Bishop JJ agikiherera muthuri wake na no nyendi otherie mihuhu iyo yothe okay ni kuri andu ingi marauga ati Mary ni kwaririo arariirio ni muthuri wake nikio ni macokanitwo na mundu gwitwo Heseh Ndungu na nikio hihi Mary agitumite ahorere na nikio andu maranjaririe makanjira Mary tiga kuhenio cokia nguo andu aya megukuhenia na gutiri undu maraguteithia reke nguthererie we mwiroreri wa Mobi TV na Gikeno TV na yes reke kuthereria uhoro uyu muthe ngwire atiriri nie ndire mundu unginjira to nie ndimwira nie nditaragwo na nie njikaga uria hakiri ciakwa iranjira no he mundu umwe tu ungindara o Ngai we mwenyewe na nie ni mugambo wa Ngai ndiraiguithikire Keri
muthuri ugwitwo heseh ndungu ni etikirire guikara thi nanie na bara iria yari ho tukimenina koguo gutire bara ringi na tondu maundu macio mothe ndirekaga ni undu wa bara ri na bara ni ndikitie kumirwa na kurikia ri na kuga uguo ti kuga ati ni tucokanitwo ni muthuri ugwitwo heseh ndungu apana ni ndicokanitwo nake na ono horo cio ndukiri meciria-ini makwa no ni ati kiria ndendaga kwira muthuri ucio ni ndimwirite na gutire bara no murata wakwa uguo ni ndirenda muthuri ucio ikare gwake na family yake na ni njikare gwakwa na family yakwa ngai angikenda kuhe muthuri ri ungiri ni akahe angikorwo gutire ri ndaiguite kiuga ndungienda tokorwo ti heseh ndauite atiriri kendiga kwaria horo ucio tondu ni ndirahonokire mundu muhonoku ndatinda akiaria maundu maingi no kwi hindi ndaugite ni ngwenda muthungu ndacoka ndirona ingikeruta kwaria githungu na muthungu ni tukugiana ni ndirenda mundu uroka twambiriirie kwaria ruga turaiguitha kone rwimbo tukaina wa heseh mwiri ndakwira ohoro cio gakora ciothe ohoro cio gakora wi mwega no riu ndeto cia guka anjuragia what's wrong with you yes riu ndingihota kumucokeria ndakinya hau tondu ndikiri undu ungi njui tiga uguo riu maundu macio ndirona maikare uguo na ni njui kwa ngai kwi indo nyingi muno kwa ngai ni kuri athuri kwa ngai ni kuri atumia ariega ni kuri maundu mega ni ithuĩ tumaga njĩra-inĩ cia ngai tukaga gweterera mwathani riu ri angikorwo heseh ni akindega ri ndikiri murege ni ngai riu ni ithuĩ tingiumiririe njeterere uria mwathani egukiuga no very soon ni mukuona maundu maitu maria tugukorwo tukirekereria ndirenda kwaria no ni njui ni tukuona maundu maria tugukorwo tukirekereria mitandao Wow, congratulations Mary. Ngoro yaku ni ironeka ni ngenu ni tondu ni wendereire heseh ndungu arie kwa kahinda karaya na riu ni aririe na tukona maundu matikarite uru riu ri last time Mary mwatwirite ni urethana na wakiri ni tondu ni wendaga mwana eko DNA thutha wa mundu gwitwo heseh gugithi kuria gwa kameme na agakiuga hari kaundu ugire gakionanirie akiri na tashwishi ya mwana na riu tondu ni mukiaraniirie ri heseh ndungu ni etikirire ni mwagire mwana nake uguo nioi na ni etikirite no haria onaga atiriri tondu ndiramuhura bara nene ri ndangienda kwaria wega wakwa no mwe kuringana hihi no ria ndirakimuhura no na ni kanua gake anjiririe uguo ndaiguaga tangienda kuga wega wakwa ona uriku na nikio giatumire auge na nikio giatumaga akinya handu akauga ndikwenda maundu maingi ndirenda kuria ciuria nyingi na kauga no korwo ni mwana ucio ndari na uma wa horo ucio riu ri nioi mwana ni wake na maundu macio mothe ni etikirite riu ngwenda kuga atiriri ndari bara nanie ndari bara na mwana ni ndiri bara nake na ndimurekeire nake ni andekeire na riu ni muturire guthie na mbere ati maundu maria mothe heseh ndungu anjikite ni ndiganirwo nimo maundu maria mothe family yao yanjikire ni ndiganirwo nimo ni ndimurekeire nake akindekere That's a very good start. Na agikorwo ni miri wa heseh ndungu ndi kuonania gutikire mundu utangicenjia na njira ringi kana ringi riu ri Mary urakiraga nguo no geka comedy na ukianjia nginya gwika comedy hena ka video ndekirire hari YouTube-ini yakwa na gaikorwo gagithie muno na gakionwo ni andu aingi muno na andu magikenio muno ni comedy iyo na oho ni urathiaga show na mundu gwitwo gikarati na mankush riu tondu ni urakirutire nguo ri hihi ni uguthi na mbere na show ni uguthi na mbere na comedy kana ubangiire andu aku ati tondu ukiri na mafans Okay, mafans yakwa ri ti ati no muhaka meterere comedy njike tondu rimwe ona ngika comedy icio mutwe ti torakoragwo wi mwega ni hinya muno gwitikira uri ohana no riu undu uri ngiuga ri kuma riu ri ndiona kiugo kia Ngai no tuheane kuma riu ri ndiona no twike undu ungi no hingure nduka yo kiria kamukawa go ucuru ngoka ngeka ati nganirira ucuru ucio hau
na maundu ni maingi we wi hau he wira nduike ambassador wa ngathagiriria itha wendagia nginya maguta ma kwihaka ndunjite wendagia migunda ndunjite atakiri o muhaka ndinde ngigamba ku kana ngika comedy kaitareka comedy icio ni gwetha ungikihe wira njethe hau ri ni itheti uguo riu matanya ma andu maria hihi mungikorwo mwetereire muone hihi uria mirie gukorwo agika thutha-ini uyu no korwo ni gukorwo ngitungatira Ngai korwo ngihunjia Ngai tondu Ngai anahonokia mundu ri he uria akoragwo akuhaririirie no honokio ri honokio ti kuhoerwo ni ugakorwo uma handu horu Ngai akuhonokia he gikuo kuu nikuo gwitagwo kuhonoka andu matimenyaga meaning ya kuhonoka taru maundu maria mothe ndirakorirwo ngereire ri ni kuhonoka ndirahonokire maundu-ini macio no horo wo kurire ni gukurwo ndirakorirwo gatagata-ini ka ruo ruriku riu ri kuma riu ri ndi mutungatiri kuma riu ni mwene ni heaga ciana cia street children cereal ni ndeithagia atumia akuru ndina anake itu njaragiria uhoro wa gutiga njohi kiria ino foundation ino yakwa ni gukorwo igithie muno ni undu wa guteithiriria ngoro cia andu aingi aria mararingikira weru-ini na andu aingi mena mathina matangihota hihi gukorwo makiaria na ni njui maundu macio mothe ni tuhokuhota gukorwo tukimakinyaniria na undu wa njira ya kwihoka Ngai riu ucio niguo undu uria thaici ndirenda gwika wega gukira uria ndekite mbere-ini na Mary reke tucoke hau hangu hanini ni uronaga mawira maingi muno na ngucu cia heseh ndungu icorekangira cihana cia heseh ndungu na riu ni ucirutite gwa kahinda kau ri no uge ati Mary ni ukoretwo ringi wagite mbeca kana ni ukoretwo ringi utaretirwo mawira turia uretagirwo hau gabere ni tondu kuri andu aingi muno marakenagio ni nguo icio magagwita wira magagwitira mawira magagwitira mashow no uge ati Mary thaa ici ni yani ritwa riaku ni thiete thi hanini kana mawira maria uretagirwo ni mathiete thi hanini okay ingiuga atiriri wa mbere mawira ri ni maraheaga ni gukorwo ngikira mibuto iyo mawira reke njuge ati matiranjitira riu no undu uria wiho ni atiriri Ngai ndari arareka thine ona itegwikira nguo uhoro wa mani ati no ndirona mbeca na no korwo ndirona mbeca nyingi gukira ona iria ingionete hihi ndina nguo icio aya undu uria ungi wa keri ingienda kuga ni uu ati gatagata-ini gakwa na gwikira nguo mumenye ni thayu ndirethaga riu angikorwo thayu ni urakionekanire ri ingitinda ngicokerera maundu matari kiene make tondu kando na maundu maya mothe ri ngiri muciari ciana ciakwa itina kingora ngika comedy makimenye mari ya comedy koguo maronire kiundu nyina wao ambiriria gwika riria akurire riu ri ni kwambira nduyona ciana ni uguciikira meciria moru haya keri okorwo ni muthuri ta heseh ndungu ri riria okirite agakora atumeirwo gibica hau miri wake na riu urona nditaga miri wa heseh ndungu agakora gibica hau atumeirwo miri angauma acanero kuina riu nona kiundu kiu aya ni ndirenda kumenyera ngoro ya muthuri uriku uria na haria ndiramenyera ngoro ya muthuri ucio ri nduyona yakwa no ngumemenyerera na menyerere family yakwa ndikamihutie riu uhoro ta ucio koguo riu Mary ni arigithiaga live kura TikTok-ini ciake kugerera maundu maingi ni arihunjagiria andu koguo andu meterere maundu maingi kuma kwi Mary ni ritwa riakwa ritingigwa tondu ndathi na guku bara ndaigua ngitwo Mary wa heseh ndungu ritwa riakwa ritingigwa haria Ngai ararikinyirie ritingigwa thina ni atiriri kuma riu ri ritwa riu ngurihuthira gwika atia undu uria ngwika kuma riu guthie na mbere ni ugukorwo gikenia andu undu uria ngukorwo ngika riu na riu ritwa ni ugukorwo ugiteithia ngoro cia andu ingi no korwo kumateithia gukira uria ingi amateithirie Mary ndo gwika undu riri mukindiriku no andu ni mekuona ati ti uguruki ndinaguo ni kiundu ndireka ki koguo tweterere tererai muone uria Ngai egwika sawa Mary he hindi wiriga guka guku nenda-ini no gikorwo kiuga mundu wothe wina video
akana mundu ana gwika interview akorwo agitharia video icio nda kwi mundu ringi utanyitire uhoro ucio kana undu ucio wagithiria tondu gwiciria kuma wauga uguo ri ndiri ndagwetha umuthe nirio tuonana niki kia kuguciririe ukorwo kiuga ati nginya andu matharie video cia hau gabere wambere ri ni ndaumirire mitandao-ini nigetha andu mambe maigue ikaya riakwa haya maigue ikaya riakwa ri uria ndirakaira ri nake aigue ikaya riakwa aigue ikaya riakwa ri etikire tuikare thi nigetha tunine mbara iriku ino riu angikorwo ni ikarite thi mbara igathira ri na ndaumirite nigetha andu mamenye uguo ri riu nie ndonaga ta hatari bata wa video icio gukorwo riu igithie na mbere no riri he handu harakinyire ndauga ni itiganwo nacio cikari uguo no thutha-ini uyu ri nigetha riri mukaringithanagia miri uria muoe haria na miri uyu riu mwinake thaa ici mukonaga indo igiri tofauti na andu makagia na wira wa kumenya ati Ngai ni agaruraga na Ngai ni ekaga yes wow na ndio Triple M we hau thutha wa kamera kana ni ukorwo wina kiuria kwi Mary okay ucio ni Gikeno TV akiri hau thutha wa kamera na muthenya wa muthe tukwaranagiria na Mary wa heseh ndungu tondu ni agicokirie nguo cia heseh ndungu ni agikoretwo akirite muno na ni njui ma fans mararigwo Mary ri drama cia kureke njuge ni ciakenagia andu na njira nene muno na riu Mary ni ahorera no kireke tukorwo tugieterera tuone undu uria Mary agikirie gukorwo akiruguria beside ya gukorwo agitiganite na comedy na agitiganite na nguo cia heseh ndungu Mary riu ndio ngenda kwira andu akwa ati atugikirikiriria kumetera igongona ndina igongona mweri wa 7 mweri 29 haria Blue Spring riria ndirari thondekete OJ na ndirari ruta OJ ndirari cokia haria Blue Spring ni undu wa gukihonoka na hau niho tugakorwo na ni njui maundu hindio ni magakorwo mega muno tondu ni mweri wa 7 mweri 29 mweri 29 ya ni ngakorwo na igongona na hindio ni ndiratanya atiri muthuri uyu twetagira mugeni muheshimiwa ri tucoke hari igongona riri ringi riri gakuhituka Mary waruguragia foundation ya guteithia ciana cia street na igongona rikiagirira muno no gikuona mbarathi ugoka na bunda githe ndogo no atiga kiria drama kaibunda kare drama Fuda ne drama na ithe to kuingira okay hindio ri mugeni wa gitio ari heseh ndungu hindio mugeni wa gitio ari heseh ndungu na ndokire ndokire na riu ndiratanya ati tondu bara ni irathirire ndiretikia baba witu ni ugoka igongona-ini riakwa na igongona riu rigakorwo ritongoretio ni Bishop JJ Gitahi wow yes niki Mary araruguria wow riu ndu thaici ndirenda kuruguria rwimbo na nyamu iyo yakwa tondu wonire ndaruguria ndiahoeirwo riu ihoerwo officially ni ma bishop nigetha hote gutwarithia uhoro ucio na mbere wega na njira iria yagiriire riu hatari uguruki wa muthemba ona uriku tufocusite na nyamu iyo nigetha tuhote kumirutithia wira na njira iria yagiriire yes okay nugo wina igongona na ni ukugite hau gabere ati tukorwo twetereire maundu maria murikoragwo mugika na heseh ndungu ni kuonania nginya igongona riu mubangite na heseh ndungu ni bangite igongona ndi na ndirari bangite kuria gwitagwo OJ riu ndirari cokia guku kundu gugwitwo Blue Spring nigetha ni undu wa gukieherera iundu koguo igongona ni ndibangite na heseh ndungu no ndauga atiriri ni twamutanyite ta mugeni witu wa gitio ugoka thiini wa igongona-ini ririku riria riahitukire no riu ri kwari na mbara ni angiaremirwo ni guka no riu ri ni njui no oke kuringana na haria tukinyitie maundu ri ni njui no oke yeah all the riri ni agoka tuarie kiuria kingi wiri riu ugani urikoragwo ukihunjia
Riu ni turi ku expectaga gakinya handu hingure kanitha ihunjagia nenda-ini na ni atia kana tuike muhuti Ngomba kũhunjia nenda-inĩ nyambe heane ũhoro ndaheana rĩ andũ mone kana ndĩ mwagĩrĩru kana ndĩ mũkinyanĩru wa kũheana ũhoro arĩa aingĩ mangĩgakĩrũgama mwena ũyũ mauge atĩ Mary nĩ mũkinyanĩru kũheana ũhoro rĩ njĩrwo nĩ ngũhingũrĩrwo kĩgongona mwena-inĩ ũrĩa ngakorwo ndĩ rĩ niĩ no ngiuge ca basi na rĩu ndiũ ngĩenda kwĩra Bishop JJ atĩ tondũ tuonire kũu nĩkuo wahereire mũndũ gwĩtwo heseh ndungu kũu nĩkuo wakorirwo ũkiuga atĩ akũrinũ nĩ maremwo gũgũcenjia no mũndũ gwĩtwo Bishop JJ nĩwe wahotire gũgũcenjia ndiũĩ hihi ũngĩkorwo ũkĩra Bishop JJ atĩ rĩngĩ angĩkorwo nĩ gũkĩhĩtũkĩra video-inĩ ĩno ũndũ ũrĩa ingĩmwĩra nĩ baba witũ nĩ brother yakwa nĩ mũtungatĩri wakwa wa mbere no nyambe ndĩmũcokerie ngatho nĩ tondũ ũguo anyamũkĩrire na nginya ona ndathi Sunday nĩ anjĩrire ũkawarie Mary nĩgetha ũtwĩre ũrĩa ũraigua kuma waiga mĩrigo thĩ njambe njuge atĩrĩ ndĩna gĩkeno mũno mũno nĩ tondũ wa mũthuri ũcio na nenda gũthikĩrĩria ndeto cia andũ Mary angahana arendire kũigua igũrũ ũrĩa rĩramwĩra na arĩa nyamũkĩra na moko merĩ na nĩwe ũranjĩrire maũndũ mothe nĩ njũĩ nĩ mekwagĩra nĩ ndĩratanya atĩ thĩinĩ wa igongona rĩu nĩwe agakorwo atongoretie na nĩ njũĩ nĩ rĩgakinyanĩra tondũ wa Ngai ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kerĩ ingĩenda kuga nĩ kanitha wa Bishop JJ nĩ manyamũkĩrĩte na ngatho mũno manyamũkĩrĩte na gĩkeno kĩnene mũno na makanyonia wendo ngoro-inĩ yakwa magatũma nyone atĩ ti itherũ nĩ kũrĩ na andũ ete thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ ũyũ wa Ngai ũndũ ũrĩa ũngĩ wa gatatũ ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ nĩ ngoretwo ngĩhoya mũhera mũno ngauga nĩ ndekerwo ũguo niĩ ingĩona angĩkinya kwĩ mehia ndehirie wa mbere mũndũ ũrĩa ndeheirie wa mbere biũ nĩ Ngai tondũ kando na heseh rĩ nĩ Ngai ngwambĩte kũhĩtĩria koguo niĩ ingĩamba kũhoya mũhera kwĩ Ngai na Ngai no aiguaga kameme gaka na nĩ ekũigua nyambe hoe mũhera kwĩ Ngai ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kerĩ hoe mũhera kwĩ mũndũ ũgwĩtwo heseh ndungu nĩ kwambatĩria mĩbuto nda-inĩ nĩ kwaria mũno nĩ kwĩyoha iremba acio mothe andekere ũndũ ũrĩa ũngĩ kwĩ arata arĩa makoragwo marigicĩirie heseh ndungu no ndĩmahoe mũhera othe kĩnjumla ndingĩhota gũtinda ngĩmagweta mũndũ na marĩtwa make arĩa angĩ ingĩhoya mũhera nĩ andũ aingĩ mũno mananjarĩria me thĩ cia nanja marigagwo Mary katagarũrũkaga katahoreraga nginya makamba gũkira ũguo mambe manjĩndorere makanjĩra Mary horera reke tũgũteithie nĩ tũkũmenya ũrĩa mũtũrĩre waku na makandeithia mũno makahe indo ciao nyingĩ mũno kũca he mũtumia ũheaga mbeca nyingĩ mũno wĩ kũrĩa Boston na akanjĩraga atĩrĩrĩ Mary ndakwĩra atĩrĩrĩ kira rĩu ndukarie no noguo anjĩra ndikarie rũciũ agakora ningĩ ngĩaria rĩu ingiuga atĩrĩrĩ arata akwa othe arĩa monete ta ndĩmwangucĩte nĩ ũndũ wa kũnjĩra kira Mary mũgakora no kwaria ndĩraria ndamũhoya mũhera inyuothe mũndekere o mũndũ na rita rĩake na nĩ njũĩ maũndũ thutha-inĩ ũyũ mwambe muone nĩ mũkuona maũndũ nĩ gĩkwĩiga horerai ũguo muone ũrĩa gĩkwĩiga niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda ndungatĩre Ngai matukũ maya ndigarĩtie ndungatĩre Ngai ndĩmũkenie ngathĩrĩrie wĩra wake he ũndũ ũngĩ wa maana mũno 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 itekwenda kũriganĩrwo kana ũcio ũrĩ mũgoka mũthenya waguo nuga niĩ nĩ ngoretwo ngĩthĩnio nĩ mwĩrĩ na andũ matiũĩ nĩ ngoretwo ngiyĩtwo mũno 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 nĩ mwĩrĩ na andũ matirĩ mamenya tondũ niĩ ndirĩ ndaria ũhoro wakwa na nĩ ngũkorwo ngĩthiĩ thibitarĩ very soon ndĩrathiĩ operation operation nĩ nene we koguo andũ nĩ megũkorwo makĩnũmĩrĩra thibitarĩ ndauma thibitarĩ operation nĩ yake Mary nĩ makamenya hĩndĩ ĩyo
makamenya hindi iyo no nĩ ndĩrathiĩ nĩ ũrathire rũciũ nĩguo ngambĩrĩria process iyo rũciũ nĩguo ngambĩrĩria process so nĩ ngathiĩ he ndagĩtarĩ cia India ciũkĩte gũkũ Kenya na nĩ maranjĩtire tetwo nĩ mũtumia ũrĩa wĩtagwo Rebecca wa Gĩkomba nĩrenda gũkandwara rũciũ kuo nĩgetha makĩrore mũrimũ ũcio nĩgetha ngĩmenywo mũthenya ũrĩa ingĩgĩthiĩ operation. Nĩ ũthiĩte thibitarĩ ũkamenya mũrimũ nĩ ũrĩkũ na tokorwo ndũkũ? Nĩ njũĩ. Ũkoretwo ũkĩnyua ndawa? Rĩmwe nĩ nyuaga ndawa, rĩmwe nĩ ndiganaga nacio ũguo. Koguo tutige kũrika mũrimũ-inĩ mũno. Tigana cia mũrimũ nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩ. Rĩu ona ndauma thibitarĩ rĩ nĩ ngamahe cia mũrimũ. Sana na tũgũkwendithĩria mũndũ ũngĩyugithia nĩ mũrwaru atarĩ mũrwaru no agĩkorirwo ena ngoma akorwo agĩkĩhoya mũrimũ na ndũkanoke gwakwa. Yes. Mwiri tumuoe arĩ very healthy, very strong, na nĩ atũkenagia mũno nginya gũkũ nenda-inĩ ona akirĩte rĩrĩa aria Mary akoragwo always mũkenu na nĩ mũndũ ũngĩenda gũikarania nake koguo mũrimũ it's not part of you na tũgakwendithĩria kuhona kwa naihenya. Rĩu Mary tũkĩrĩkĩrĩria he mũndũ ũngiuga Mary ararĩ na igongona rĩu nĩ athondeka rĩngĩ igongona nĩ aharakisha nĩ aharakisha mũndũ ekaga kũringana na ũrĩa arateithio. Arĩa mokĩte hĩndĩ ĩyo rĩ no mage gũka hĩndĩ ĩyo magoka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. No rĩu rĩ aya matokĩte nao rĩ moke rĩu. Kieaha. Koguo mweri 29 wa mũgwanja Mary wa heseh ndungu ena igongona harĩa Blue Springs na ndũgakĩhore rĩrĩa woete horo nene mũno. Ngoya kanini mũno kaba tũikare kũu tũhaimbanĩrĩire igũrũ tona tũingĩha. Kaba tũikare rĩu waikara ũyũ agagũikarĩra tondũ nĩ njũĩ andũ nĩ magoka. Nĩndĩramenya rita rĩrĩ. Ĩyo ĩngĩ ndoete nĩgetha ngĩthiũrũkio na mbarathi kũu thĩinĩ ngaigua. Na ũgĩthiũrũrũkio? Kaingĩrĩtio kũu. Video ĩkomentagĩrwo nginya ũmũthĩ ũyũ. Naingĩrĩte na mbarathi kũu thĩinĩ. Andũ no maragĩrĩria video nginya ũmũthĩ ũyũ. Niĩ ndirĩ itherũ. Rĩu ũguo ũkaingĩra na? Ngaingĩra na bunda. Reke tweterere mũthenya ũcio tondũ tũgakorwo tũkĩ-welcome nginya mũrĩ wagĩkorwo akĩrĩ guest nĩwe heseh ndungu na tũgakũwish maũndũ mothe mega Mary na nĩ tũkwendete mũno ona andũ a gũkũ nenda-inĩ nĩ njũĩ nĩ wonete wendo mũnene mũno kuma kũrĩ Akenya. Andũ aingĩ mũno nĩ mendete Mary wa heseh ndungu nĩ tondũ ona rĩtwa rĩa heseh gwĩkorwo atĩ nĩ rĩra mentionwo ũmũthĩ rũciũ nĩwe ũtũmĩte rĩtwa rĩa heseh ndungu rĩkorwo rĩcokete thoko na njĩra nene mũno. Koguo tũgakwĩra nĩ tũkwendete no nyende Yagĩrĩire kũheaga kĩndũ mũthuri ũcio. Kando na kũmũgũtha rĩ nĩ ndũmĩte amenyekane. No menya andũ aingĩ matiendaga heseh amenyekane akoragwo kuo na wahota kũigua andũ aingĩ makĩũria heseh kana atũraga kuo. No niĩ nĩ ũndũ wa kũmũgwetaga kaingĩ mũno rĩ andũ nĩ maramenyire heseh kuo. Na ngonaga atĩrĩrĩ ona andũ makĩgeria gwĩkĩra mbica yakwa nĩ marenda heseh ndungu mbica yake ĩkorwo ĩ hau. Ndĩronire kĩũndũ kĩu nginya we wĩ mĩtugo ĩyo. Tiga kũnyanĩka Mary arĩrie mafans a Movies TV Agikeno TV na oho Mary heseh ndungu official nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Eroreri aitũ a Movies TV Gikeno TV channel ya Mary heseh ndungu ngũmwĩra atĩrĩrĩ mũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra na mahoya na maũndũ mothe na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ megũkorwo makĩagĩrĩra na ũndũ ũrĩa mwega mũno mũno mũno. Nĩ mũĩ Saitani ndakenagĩra ũgacĩru nenda gũikara tondũ mũndũ gwĩtwo Simeoni nĩ erirwo atĩrĩrĩ nĩ augire nĩ ndĩmũhoyagĩra mũtikagwe koguo kũgwa ũkoragwo gwĩ hakuhĩ mũno na ithuĩ tondũ Joshua rĩrĩa arahumbagwo nguo
mucukani arari hau hakuhi na araikarite mwena wake orio nigetha amung'ethere koguo mumenye atiri thaa ici ndi muhumbe nguo na saitani ni ikarite mwena wake orio nigetha ang'ethere muhoere nigetha saitani ndakandorie na wandu aria ahukia acio neki makoragwo maikarite hau uguo nigetha meterere marauga miri no kwiyugithia no thiku igire ningi tukumuona acoka guku mweterere muone kana Ngai ndekaga kwenda kuona atiriri fituko na gukorwo tukiaria uhoro wa Ngai ri niki kingitura ni gwenda uhoro ucio kuwona muno makiria ona ni henyi ndita miri ati undu ucio ni ndiwetereire ndiwone muno na njira nene tondu ni ndiretikia Ngai uria ndirarumirire ti muthini ni Ngai wi indo nyingi aratwira ngeria imuone uria ngumwikira nieri ningi no nduike karangu mutumia karangu muthuri ngoragwo riu nie riu thaa ici karangu agithie na kou muthuri na nie karangu mutumia arorete na guku agithie guteithia andu toria tuonaga karangu agika ona ni njui Ngai no andue undu ucio na withiine wakwa na tondu ni nyendete guteithania muno ni tugukorwo tugiteithia andu na njira nene muno tumakore andu aria mena mathina tondu akikarangu itu ndahotaga gukorwo akimakinyira tukorwo tukiteithiriria andu na njira nene muno na ni njui Ngai witu ni gututeithia maundu macio mothe tondu Ngai etagwo kihoti wa maundu mothe keri ni muigwa ni guthie thibitari muhoere muno umenye guthie uguo operation ndiri itheru na mirimu iyo ire efatithia maritwa matari kuria mariri muhoere Ngai andoranirie na njike maundu mega na ngiumire no hotani tondu Ngai witu akiri mwega mucoke muhoere muthuri ugwitwa Heseh ndungu ahote gutoria maundu mothe na Ngai ithe witu ni gutwika maundu mega matha ona ma utugi ndimukenu na ni njoketie ngatho ni tondu uria mukoretwo munyitiriire na ndimukenu ati ni tuguthie tukiaragia maundu maingi tukigeria kweheria bara iria irari ho tondu bara nini ndamigiriire na bara no ni ndiramieheria na ni njui maundu macio mothe ni mekuhoteka kwa hinya wa Ngai. Wow. Yes. Na ni ndakena muno Mary ona ndiraguthikiriria ringi na ringi ndira confirm kana we turi nawe haha ona ndikane gukuhutia ni warurukite na njira nene na ucio ni undu wa gutia Ngai na ngauga Mary uthi na mbere uguo ndukerwo ni mundu ni tondu ndorire andu aingi muno makiandika comments ati trust Mary at your own risk matiretikia ati Mary Ngai no akoragwo akimuririkana ona atekirite nguo icio cia Heseh ndungu koguo oguo uri gwikana ku thiini ingikuhoya uthi na mbere ni tondu Ngai ndari gutiganagiria na ndukaga na koguo ni kwa Mombis TV Gikeno TV oro hamwe na Mary Heseh ndungu official na ngwiciria Mary tukurekiriria hau kana hari kaundu ngenda gutheria ndaigwe tukiuga hena mundu renda kuhura karango kana ni ndire karango we to tiwe karangu ri uranjuria uhoro ucio niki tukurekiriria hau mwendere witu wona video citu mikaga sure ni uratutigira comment na oho ni ukoragwo subscribe gwiraga turakora o muthenya koguo rira wona video citu tigaga comment yaku hau uga subscribe kwa Mary uga subscribe kwa Gikeno TV oro hamwe na Mombis TV ni tugaga ndi ngatho cia mwanya na nie njitagwo Mumbi Wachira muruno wakwa auma kamera-ini muthenya umuthi tukauga ni ngatho muno.